gicokana haria thutha. Yes. He kindu gitagwo riri veterinary services. Oh yes, vet. And today vets are more, busier than way back. Tene na veterinary ri tugikura ri ideally tutio irugongo ati private practice. Acha matugo maitũ tũrĩ anini veterinary arĩa tuoĩ rĩ nĩ a thirikari. Yes. Na nĩ maheo ngari nĩ thirikari keheo karĩ gacucuki kana kahĩke na kĩnyatha na maitho magĩthiũrũrĩ na Nyĩrĩ kaunti nĩ maracoketie kaũndũ kau. Yes. Kasuzuki kaure. I don't know a more resilient car. Todo infrastructure ya rũgongo yarĩ njũru piũ. Horrible. Na ndĩrakwĩra gathũndagia nja. Yes. Gathiaga ũguo. Tũbohuirwo. Nĩ wa four wheel. Nĩ four wheel ya gwĩkĩrĩra nja. Nĩ ngari cia tene citiarĩ na four wheel ya switch. Nĩ wĩkĩre ũcoke ũthiĩ harĩa ũguo. It's moribund technology. It's moribund. Kuno guys kile kusia tene. No Suzuki icio mũngĩamĩonire. Actually no one owned such a car. Icio ciarĩ cia thirikari. Ideally ciarĩ cia thirikari. Cia veterinary na ngirigaca. Na ngirigaca. Yes. Ya mwaura. Acha mwaura tiga matuko mau we. Wathutha. Tukitoa toke yes kindu. Yes. Nakagia kwamire handu. Andu othe ni mai na kindu gitagwo obligatory, the moral obligation. Makaigua mena uigirĩrĩki. Makauga ndagĩtarĩ ũyũ ri athi guthaitĩra muoyo wa ng'ombe. To ndagĩtarĩ tũgũikie. Andũ anyitwo kidogo amanyite. Wathi kwau. Nĩ mwamũikĩria no mũmwĩre atĩrĩrĩ arĩkia emergency ĩyo rĩ no agere hanyu akĩmũroragĩra hanyu aikie hanyu maitho nĩkoretwo nawe tarĩ na mwĩrĩ mwega. Yes. No aheane advice professional ĩgiĩ hiyo ndũngĩkwo wahina. Yes. Na veterinary rĩ thikũ ici nĩ ũgũthiĩ rũgongo ũkore kwĩna andũ mara procure services cia veterinary nginya cia kĩndũ ta ngui. Yes. Ngũkũ. Nginya mbũri. Tene veterinary primarily ũndũ ũrĩa ũngĩetirie ndagĩtarĩ wa mahiũ nĩ ng'ombe peke yake. Uhiũ ta ngui ndũngĩatũmire atĩ veterinary. Ngui actually rĩ the very rare occasions wakora ngui cikĩamũkĩra anything near medical care rĩ nĩ kũngĩagĩire nĩ kuonwo nyamũ ĩtagwo T9. T9 gwatuĩka cina kĩndũ gĩtagwo rabies. Yes. No nginya thirikari ĩheane watho ngui ciothe ithecwo. Gwatangathĩrio kanitha-inĩ. Nĩ mũramenyithie aikaria gũkũ guothe mũkorobothi mĩciĩ yothe wĩ ngui kerĩ tũrorete nĩ igakorwo igĩthecwo cindano ya ngui. I don't know how people used to arrive at that. No ũngĩarũmirwo nĩ ngui kũndũ rĩ gũtuĩke ũndũ ũcio nĩ ũgũthiĩ mbere rĩ gwatuĩka warĩhio cindano yake. Never mind yathecagwo andũ arathire gũthecithia mwana cindano ya ngui. Ararũmĩirwo kũ mũhutĩti-inĩ nĩ ciaũ nĩ cia wabanja. Cia nja nacio nĩ irĩ mũthĩnia. Babanja ndaikagĩre ngui icio. Na rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ. Rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ, rĩu nĩ mwana wa gatatũ na nĩ ciarega kũrũma mũrebi wĩ hau. Tene ndũngĩigua atĩ veterinary atĩ nĩ etwo atĩ arore mbũri. No, actually, some of us had home remedies for cow ailments. Mutaneta veterinary ng'ombe ikarĩte thĩ.
igitiro veterinary ni mugeretie maundu mothe mui makarema no hendu mari expert agutega ng'ombe mutwe akamiroria iguru igathamio ikaguthwo cuba ya liquid na ng'ombe cia tene nacio ciarĩ ngũrũki. They were buffaloes literally. No nĩ yetagĩrwo ta arũme atano enyitwo ũguo no yarorio igũrũ ũguo yekĩrwo cuba igua yambia na liquid ĩyo ndĩakoragwo ĩ nini tondũ nĩ mũcuba mũndũ ũngĩ gũtiarĩ plastic nĩ mũcuba wa 3 top ũrĩa wa ngirathi yekĩrwo ka nĩ yambaga gũtiga gũstragu yambe ĩrĩkanie na ũhoro ũyũ ũramĩsuffocate ĩyo yarĩ rĩrĩ mũndũ ũrĩa moĩ ũhoro wĩgiĩ medical terminologies ĩyo yarĩ laxative. Yes, laxative yũmĩirwo. Yes, na yarũkagwo maita merĩ igua yarũkwo mukero mũmĩikarie rĩrĩa mũrĩigua nĩ yathiĩ na mwĩkĩrĩ sawa sawa kwanja kuona yanjia kũrĩa mũramba rĩ sawa gũtirĩ ũndũ wekĩraga mũciĩ kĩhata ng'ombe ĩrerorera mahuti. Nĩ muonaga ĩno nĩ ndagĩka yothe ĩngĩhenerio nĩ ndagĩka ciothe kũngĩmĩkwo the decision ya kũmĩhoreria macini ĩtuo nyama. Ĩno itũra rĩngĩarirwo atĩ by the time wĩthĩnjwo rĩ nĩ yuma nyumagaru thogora ũgũa thiri thogora ũkũgũa zia. You see nĩ mwetaga nginya mũndũ wa evidence mũkĩmĩthĩnja tauge tanahora rĩ atĩa ĩthĩnjwo nĩgetha ĩra itũra ĩgĩthĩnjwo yuma muoyo. no ngorwo gĩa Kamau atĩrĩrĩ mũkĩmenye wega mũragũra ng'ombe nguũ ĩyo kwanja ona andũ aingĩ nĩ magaga kũrĩha ona makua nyama. You see, where will you take the meat? Mũgũtwara kũ nyama ĩyo bandũ mauga nyumagaru andũ maikaranga arĩa matenda kũrĩha ũkaigua mauga atĩrĩrĩ wacirwo ndiũĩ kana nĩ mwakunyirwo nĩ nda. yathĩnjwo rĩ agĩkorwo ndagĩtarĩ wa thirikari ndagĩikara kũraihu na kwanyu rĩ nĩ atũmanagĩrwo kĩamĩrore no rĩu nĩ gwakĩrĩ andũ a macinani piũ kũrĩa marĩgĩtarĩ matarĩ ikuhĩ. They used to test it with their bodies. No nĩ gwakorwo na mũndũ ũguo itũra we he is not a certified officer but he has been around medics of that sort. Nĩ okaga akauga atĩrĩrĩ nĩria ini tega ũrĩmi nĩ njaga ĩyo rĩ nĩ njaga ndĩ ũndwĩraga ũngĩaiguire andũ moragia angorwo ndĩkĩroretwo nĩ rĩgĩtarĩ warispa nĩ agerete haha auga atĩa warispa rĩ auga mũrimũ ũrĩa ĩnaguo rĩ ndũngĩgĩa andũ na mwĩkĩrĩ njaga nĩ njoherwo kiro 4 na kũrĩ andũ marakaraga mũno maiguĩte atĩ guoka ndagĩtarĩ athana nyamũ ĩthikwo na nĩ ng'ombe ndĩathikagwo buti 6. Hapana nĩ mwenja ta rĩirũ nĩtakwenja irima rĩa kĩoro ũndũ ĩtangĩthikũrio nginya nĩ mbwe mũmũrora mũkuona icio nĩ nyama kĩoro kĩgima na ndũĩ nĩ mamenyaga kwĩ andũ mangĩũka gũthikũria nĩkĩo yathikagwo ĩgathikwo thĩ biũ na veterinary ũcio okorwo ti cibu wera aikaraga hau nginya mwĩ mĩthiki kwanja kũngĩatuĩkire na ka trace karerwo tarĩ ta mũrirũ ĩyo nĩ aikarie ĩthikwo eroreire na muoyo mũrũgarũgĩre igũrũ. Aura ng'ombe ciarĩ yũndũ amwatangathirwo wĩna nyama
Ya kimandi kwa wafirithi. Actually, that is the time missionary tari ya nyama. Ndamwe nyama ya mana ria baria nini. Yes. Sikugo ya guritwo buceri. Yes. Ni kimandi itura. Na matire mamiri ha nginya umuthi. Up to this day they still have historical debt. Pero wati na yagiragwo na matharau ti mundu yagiragira tumai hezi yake ya tumaciana tengera kwa wajathi mwiri agwikire kilo 2 wathi kwa wajathi mukero tiri bata mwacigana nero 2 ndukira mami wanyu einya toni marona ni kumatengeria tutiratengeria ndukimari mwiri yo einya tona ndenda gwirare ninge ni atuika west ni karare kwanyu ni distribute itora eri wetagwo riri risk diversification ona ndimo andu abenda kimandiri yes ni makinya handu makona andu matiroka wega yes ciana cia mucio ucio igataskwo muthi o mucio mukianagirira door to door missions yaitheka waciro ni mwega torone baba tukwira kwina nyama gwitu ni kimwathinja ni ng'ombe itu rarwarire ikuratuika no ithinjirwo riu auga ona ii no tukurehere oko wi busy o iguru ndikarare yes riu nyama cia ndari ng'ombe ndu nyama cia nacio ngui cia itura ciamenyaga wala yeta andu cia ndana cietieka atia igwatuika ng'ombe okwira na murimu wa digestive tract nyama cia nda iteo yes ndirakwira muguri ucio mwikani na ng'ombe ya kilo 58 andu citiathima wona ratiri acha negethukio ina ijaja rafote tu